Thukuru-ini wa muthingi wa Wamagana Tetu Nyeri no kieha na maithori. Arutwo ona arutani magicakaya gikuũ kia hi na hi kia Murutani munene uria hurũkire kiroko kia umuthi. Stanley Muriugi ekurokete cukuru kiroko tene ota mutugo na kuhariria wabici yake mbere ya mucamanio wa aciari uria gutanyitwo kuhanika mathaini ma thaa ithano. Aria maranirie nake ria muthia makiuga ekuonekaga mukenu na ndekuonanagia dariri o ciothe cia thina wa mwiri. Shamwega na nginya no tura communicate nake ira na tukabanga nginya na agenda citu cia mucamanio na dauma na thina. Muriugi agwire na kwirigwo na thutha gucoka kuhuruka thibitari-ini nene ya Nyeri. While he was undergoing treatment, the doctor in charge pronounced that he had passed on. Agikira uhoro uyu mukonde murugamiriri munene wa githomo mwena wa Tetu Gitonga Ndeke ni acakaite gikuũ kia Murutani uyu akiuga thukuru uyu ni worwo ni Murutani wa mwanya. The head teacher had organized for a meeting, parent meeting, which is very usual for him to call the parents so that they can discuss the progress of the school and the strategies of improving the performance. And a look at the mood of the parents is that they are in a sober mood. Mubunge wa gicigo giki James Gishuhi oro mwena muikariri giti wa bodi ya thukuru uyu Francis Kariuki ni amwe aria macakaite gikuũ kia Muriugi makiuga arari na kioneki kinene gia gukuria thukuru uyu. Gwenda kuya ihinda riri gutuma ndomereri yakwa ya macakaya kuri mutumia wake, ciana ciake, family yake na the entire shukuru ya Wamagana kuri aciari, arutwo ona nene ya githomo. Koguo ngikiririria andu ati ni tukunyitanira na family kahinda-ini gaka na thengio ndu wa nene ya githomo ona uka gwi console aciari. Aciari, arutwo ona arutani aria angi ni magiire na kahinda ka mwanya kuhoya mari hamwe niguo kumaniriria ihinda-ini riri ria kieha. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.